No gĩcunjĩ kĩa andũ anini tu bũrũri-inĩ matarĩ mahũthĩra narĩ mũtambo ũmwe wa ũkinyanĩria gũtũma kana kwamũkĩra ndũmĩrĩri ona kana gũtabania mĩhang'o o yothe. Ũhũthĩri wa mĩtambo ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo thimũ-inĩ na nenda-inĩ ta cia Facebook, WhatsApp na Instagram ĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene, na ũmũthĩ ũyũ no andũ anini matanyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩtambo ĩno. Tukirora WhatsApp iko na users 1.2 billion. Ako ni Facebook ina 2.9 billion. Na mwena ũngĩ wa Instagram is about 170 million. Rĩu kũrĩa ũguo mĩtambo-inĩ ya Facebook kũrĩa ikoragwo server-inĩ ciao nĩ kũrarĩ na gathĩna ka network ngĩhũthĩra language hũthũ. Network ĩyo tondũ nĩ mĩtambo ĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ, ĩhũthagĩra technology ĩtagwo obscure. Kĩhĩngĩca kĩa hwaĩ wa kiumia gĩkĩ kwaga kũruta wĩra kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria ya Facebook, WhatsApp na Instagram kĩratigire Akenya aingĩ na mũgagayo. Amwe makiuga ona gũtuĩka rĩrarĩ ihinda iritũ, ũrarĩ mweke mwega ũramahingũrire maitho na kuona ũrĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ thimũ. No mĩciĩ ndĩreciria mũthenya wa ira, we can call it a festive decision yesterday because mũtumia aingĩra nyũmba rĩrĩa arekorire ndarĩ Facebook agĩingĩra, ndarĩ WhatsApp agĩingĩra, maybe no Twitter, yaraikarire ũguo arerora mũthuriwe, nake mũthuriwe the same na ciana. So I think, to my opinion, yesterday in many families there were some discussions which went on. Kũringana na ataramu a nenda, andũ aingĩ nĩ marathire hathara ya mamirioni ma mbeca. Ara nĩ hamwe na mwonjoria wĩ gatũ na mwene mĩtambo ĩno Mark Zuckerberg, mbũkĩrĩra nenda-inĩ irĩ kĩonereria kĩa andũ mamenyerete ũndũ na kũrutwo mũtugo ũrĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũhatĩka mĩtũrĩre yao. Facebook na Instagram na WhatsApp nĩ ĩrateire kĩndũ gĩtagwo BGP. The BGP nĩ kĩndũ gĩtagwo Border Gateway Protocol. Iyo nĩ tayo ĩratuĩkire ya delete kũringana na ũrĩa tũra-analyze. Iyo rĩu nĩyo ĩreheririo, nĩyo maratuĩkire ta meheria. Ahũthĩri a nenda maugire nĩ maragire mweke wa kwaranĩria na endwa ao hamwe na arata ta ũrĩa maramenyerete. Ahũri biacara nenda-inĩ magĩcakaya kwaga mweke wa kwendia indo ciao. Traffic ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Facebook. Ona rĩu niĩ nĩ ndĩrateire a lot of business. Tondũ niĩ ira ndĩratarire na nĩ ngĩragũrĩrwo mabuku macio na ninge make it some profit. Because you know there's a lot umeka kwa nyumba peke yako msi. So you have to go look updates ni kimeandikwa, what is happening, pictures zenye zimepostiwa, you have friends in social media. So you have to know what's happening in people's lives as well. So it was really boring by the jana whatever was happening was not really good. Ona kũrĩ ũguo thutha wa ihinda rĩa nduma nenda-inĩ, mĩtambo ĩno nĩ ĩracokereirie, mwene akĩhoya mũhera kũrĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩratete mwĩhoko na nenda ici. Twakinya hau nĩ tũkaroga haro mwenene mũno. Hau agũtuĩka nĩ ũragiana na bamĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ. Ona andũ arĩa nĩndĩrĩtĩte nao nĩ njui nĩtũgianangaga. Tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩa, rĩrekĩrĩrio kĩngĩ okorwo nĩ mũndũ ta mayantu ũguo nĩ ndĩrabatara kũrĩa ndagĩka igĩrĩ ndĩ thimũ-inĩ no haro twambagia. Makĩria ma andũ bilioni 3.5 thĩinĩ wa thĩ arĩa mahũthĩraga Facebook, WhatsApp na Instagram nĩ marahatĩkirwo nĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ, kĩrĩa ene mĩtambo ĩno maugĩte ti kũingĩrĩrwo ĩraingĩrirwo nĩ andũ angĩ. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo mũtũrĩre wa mũndũ ũrathiĩ ũgucĩrĩirio na gũcokanĩrĩrio hamwe thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa maũndũ maingĩ marahanĩkĩra. Ĩndĩ mũtino ũrĩ mũmenyero-inĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie kũrĩa andũ amwe matarahota gwĩka maũndũ mamwe kumana na hinya wa nenda ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.